Watho mwerũ wa makorobia ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ũkoretwo ũkĩambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti gatagatĩ ka gavana wa kaunti ĩno Mwangi wa Iria o ũndũ ũmwe na seneta Irũngũ Kang'ata. Ũyũ ũrahĩtũka kĩahinya. Wa Iria akoretwo agĩkwĩra atĩ Kang'ata nĩwe ũkoretwo agĩbanga njama ya kũhotomia watho ũyũ, no ĩndĩ agakinyĩrĩria kuga atĩ watho ũyũ no nginya ũhĩtũke nĩguo kũnina broker cia makorobia kaunti-inĩ ĩno, akiuga atĩ noyo njĩra njega ya gũthaitĩra arĩmi. Niĩ ndĩragitĩra mũrĩmi tondũ wa makorobia ndĩmũheaga. Rĩu njiguire akiuga anga nĩekũhĩtũkĩra kũndũ akĩhana mĩkorobia. Nĩguo njiguire auga rĩndiũ-inĩ. Gũkũ gũtirĩ mũndũ aratica gũkũ. Koguo rĩrĩa Wa Iria araugire nĩ akũrehe watho ũcio nĩ ũndũ tũraugire tũrore na kinyi. Kũrũmĩrĩra mĩario ĩyo, rĩu seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩeyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ na kũheana itũmi ciake cia kũregana na watho ũcio, gũkũ akĩũria arĩmi a makorobia mawĩhũge. Niĩ njĩtĩkanĩtie na soko huru. Kaunti yatwenderia wega tũkamĩtwarĩra. No konde gũtũtwenderia wega tũtingĩmĩtwarĩra, na nĩtuonete ũrĩa ĩkoretwo mismanage other sectors. Tũngĩmĩtrust acia na avocado citũ. Oho Kang'ata augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ndĩrabatara watho o wothe nĩguo kwambatĩria thogora wa makorobia kaunti-inĩ ĩyo, gũkũ akiuga atĩ thirikari ĩyo nĩĩremetwo nĩ kũgacĩrithia honge ingĩ na koguo ndĩngĩhokerwo ũrĩmi wa makorobia. Neke thirikari ya kaunti na gavana wa Murang'a mambe mahinyie ũhoro wĩgiĩ iria na kĩganda kĩa Maragwa, tũtige kũigua complaint, no ti kwamba gũtura ningĩ nĩ manjia kuoerera na monopolize thoko ya avocado. Gũkĩrĩ ũguo, Kang'ata nĩendekithĩtie arĩmi marekwo matue matua mao hatarĩ gũthing'ĩrĩrio, akiuga atĩ arĩmi mahota kũhinyĩrĩrĩka ona makĩria wona watho ũcio wahĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Murang'a. Hakwa ngona ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa njega, atĩ kila mũndũ atĩkia hinya no mwaka ingĩre cooperative ya thirikari. Neke thirikari ya kaunti oko nĩrenda gwĩka wĩra mwega wĩgiĩ avocado, nĩ moke matũhe mbeca. Arĩmi othe tũtigũtwarĩra andũ acio maretwo mabroker, tũgũtwara direct gwĩ thirikari ya kaunti. Andũ angĩkorwo tũgũragĩrwo ikondo rĩmwe ciringi 30, rĩu twĩtaga warehouse. Rĩu kaunti ĩngĩanjia gũtwĩra rĩu tũgũragĩra ciringi 50 kana 60, tũtigũtwaragĩra broker. Watho ũyũ mwerũ wa makorobia ũgayũkanĩtie arĩmi icunjĩ igĩrĩ, gũkũ amwe makĩiyũkia watho ũyũ na moko merĩ na arĩa angĩ makĩũtũngia ũregani na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.